Nĩ ndakũgeithia rĩngĩ mahinda maya ma hwainĩ, ngũgeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo Jesu. Njĩtagwo Joseph Mwirere na nĩndoka nĩ tondũ wa Bible study ya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Joshua. Reke twambe tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtwatĩa rĩĩtwa rĩaku itheru mũno, na ũndũ wa hinya warĩo Ngai wa matu-inĩ nĩtũgũgũtĩa. Tĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũrathima nĩ tondũ wa Bible study ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ũtaũku na ũtaũku wothe ume na kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ ũrĩa ũguũrio waku gũkorwo ũtũteithĩtie. Tĩkĩra gũtũrathima na gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, niĩ hamwe na mwĩroreri ũyũ Ngai wa matu-inĩ, tũgĩthoma ciugo ciaku na ningĩ cituĩke cia gũgĩtũteithia. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũrĩa mũhonokia witũ. Amen, amen. Njĩtagwo Joseph Mwirere, tĩkĩra gũcia ndũmĩrĩri ĩno na arata aku thĩinĩ wa mũtambo waku wa Facebook ona kana wa YouTube. No ũkĩrore hau page-inĩ ciothe na Ngai nĩagũgĩkũrathima. Nĩtũragĩthomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Joshua, nĩakĩambia gũkĩgayana magai ma andũ gũkũ, nĩakĩambia gũkĩgaĩra mĩhĩrĩga ĩno. Rĩu actually nĩ 9:30 na 2:30 tũrakiugire mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi, ona nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase makĩgaĩirwo mwena wa irathĩro rĩa kũndũ gũgwĩtwo Jorodani na rĩithũĩro rĩa kũndũ gũgwĩtwo Jorodani nĩ mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ 9:30 nĩyo yagĩtigirwo kũndũ kũu. Na tũragĩthoma atĩ igai nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, ona ithuĩ tũkĩ na igai rĩrĩa tũgĩtũraga tũkĩrĩgĩrĩire. Atĩ Ngai nĩagagĩtũhe rĩa muoyo wa tene na tene rĩrĩa tũgakĩgĩra na njĩra ya gũgĩtĩkia. Ũguo Kanani rĩakĩhetwo igai, rĩakĩrĩ igai na ciana cia Isiraeli, ithuĩ na ithuĩ twĩ ta ciana cia Ngai arĩa magĩtĩkĩtie Kristo, igai riitũ rĩkĩrĩ ho, na nĩ igai rĩrĩa rĩa muoyo wa tene na tene rĩrĩa tũgakĩnengererio twagĩtuĩka gũgĩtorania mbaara ciothe cia gũkũ thĩ ĩno. Ningĩ tũragĩthoma ũhoro wa mũndũ gũgĩtwo Kalebu, rĩu nake nĩagĩtuĩka wa gũkĩgaĩrwo ng'ũndũ yake o ta ũrĩa gwagĩtuĩkĩkĩte atĩ nĩagakĩnengerwo ng'ũndũ yake kũndũ kũrĩa gũgũgĩtwo Hebroni. Mũthĩ twĩ chapter 15 na rĩu chapter ici ũguo rĩu nacio ici rĩu nĩ mĩhaka ya ng'ũndũ ya mĩhĩrĩga ĩno ũguo na andũ. Ũguo tũtigũthoma mũno, ndĩrakwĩra ũgĩthome na ndĩrehoka nĩ ũgĩthoma thomete. Ũguo tũgũthoma kidogo, tũgũthoma partly, ũguo nĩ ũgũgĩkora nĩ twakĩhiũha na njĩra nene mũno. Chapter 15 tũrakĩrwo atĩ naguo bũrũri ũrĩa wagwĩrĩire mũhĩrĩga wa ciana cia Juda wacukĩirwo mĩtĩ o ta ũrĩa mbarĩ ciacio ciatariĩ, wakinyirwo mũhaka-inĩ wa Edomu o nginya werũ-inĩ wa Zini mwena wa guthini o gĩturi-inĩ kĩa mwena ũcio. Onaguo mũhaka wao wa mwena wa guthini warutĩtwo mũthia-inĩ wa iria rĩa cumbĩ o gĩcongoco-inĩ kĩa iria rĩu kĩrĩa kĩrorete mwena wa guthini. Mũhaka ũcio ũgathiĩ ũgakĩhĩtũkĩra mwena-inĩ wa guthini rĩambatĩrĩro-inĩ rĩa Kirabu ũgakinya Zini ũgakĩambata mwena na mwena wa guthini wa Kadeshi Barinea ũgathiĩ oro ũguo wĩgiritanĩtie na Hezroni ũkambata ũgakinya Adari, ningĩ ũgaikĩricũka ũgagĩkinya Karika ũgagĩcoka ũgagĩthiĩ oro ũguo ũgakinya Zimoni. So ng'ano icio ũguo gũkũguo nĩ ndeto cia mĩhaka, na mĩhaka ĩno gwĩthĩ tũgĩkĩmĩthoma na tũkĩigue gĩtũnogia mũno nĩ tondũ rĩu matũra maya ithĩ tũtikĩmoĩ. Tondũ rĩu ithĩ matũra maya ithĩ tũtikĩmoĩ. Rĩu no twage gũgĩthoma maya mothe, no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ rĩu mũhĩrĩga wa Juda nĩguo wakĩamũkĩrire igai rĩrĩa inene, nĩ tondũ oro naguo wakĩrĩ nĩguo wakĩrĩ mũhĩrĩga ũrĩa mũnene mũno, naguo kĩanda kana mũhuro wa rĩu itũra rĩrĩ rĩa Kanani nĩ wegwatĩire actually gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩa itũra rĩrĩ. Ũguo nĩkĩo naigua rĩu magĩikũrũkĩire mĩhaka ĩyo yothe. In fact rĩu korwo nĩ gũcora mapu, nuthu ya mbica ĩno ũguo rĩu ũrakĩnyona haha ũguo, nuthu yayo gũikũrũka na kũu kĩanda nĩ andũ a Juda magĩikarire kuo, na gũtuĩka naguo mũhĩrĩga wa Benjamin nĩ wokire ũgĩthecererio hau ũguo, magĩtuĩka megũikara kũu ũguo mena mũhĩrĩga ũcio wa Benjamin. Ũguo rĩu kũu nĩ mĩhaka ĩyo ũguo magĩikũrũkĩte ũguo, ĩyo tũtigũgĩtinda tũgĩkĩmĩthoma na nginya chapter nginya vasi katoke nginya haha ũguo vasi 13. Vasi 13 nĩ mũndũ ũgĩtwo Kalebu nĩ aracoka sini-inĩ rĩngĩ, tũgakĩrwo nake Kalebu wa Jefu nĩ agĩkĩheo igai rĩa gĩthaka thĩinĩ wa ciana cia Juda o ta ũrĩa Jehova aathire Joshua eke, nakĩo nĩ Kiriathia Ariba na nokuo Hebroni, nake Ariba ũcio nĩwe warĩ ithe wa Anaku. Nake Kalebu akĩingata ariũ arĩa atatũ wa Anaku moime kũu, nao nĩ Sheshai na Ahimani na Talimai, ciana cia Anaku. So mũndũ ũgĩtwo Kalebu wa Jefune nĩ agĩũkire na agĩgĩtandĩka andũ acio na agĩkĩgwatĩra itũra rĩu ũguo, agĩũka gũkĩgwatĩra itũra rĩrĩ rĩa Hebroni.
ona akire mukuru tora tora akiugira riwe na miaka 48 na 5 we ni akihotire gukihurana na andu acio na kuya nigukorwo actually ni ndiramwethia ni aria makiritwo mate kwina imundu nene muno hinde mayukita gugithigana so imundu icio nicio mundu gwitwo Karefu agiukire gugicitandika na gugicihura nginya gikimaingata na gikimahota 15 igakiuga ati ningi agikiuma kuwa kiambata akahurana na andu aria maturaga Debiri na riri ritwa riri Debiri mbere ya hinde iyo riari Kiriathu Seferi nake Kalebu agikiuga atiri mundu uria urihura Kiriathu Seferi aritunyane niwe ngahe mwari wako akisa atuike muka rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karefu nĩ akĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩkĩhota gũkĩhũrana na andũ aya Kiriathu Seferi arĩtunyane nĩwe agĩkĩhe mwarĩ wake Akisa ũcio agĩtwo Akisa agĩtuĩke mũka nake Othinieli mũrũ wa ithe na Kalebu rĩu mũrũ wa ithe na Kalebu ũguo nĩ gũkiuga nĩka nĩwe mũihwawe kana nephew ya mũndũ ũgwĩtwo Karefu ũrĩa ũcio wagĩtagwo Kenazu akĩrĩtunyana nake Kalebu agĩkĩmũhe mwarĩ Akisa atuĩke mũka hau rĩu nĩ Kazini rĩu mũndũ ũgwĩtwo Akisa nĩ akĩhikio nĩ Kazini yake ũyũ gũgĩtwo Kenazu ũyũ wakĩrĩtunyanire agĩkĩoya Akisa mwarĩ wa Kalebu agĩgĩtuĩka mũka nĩ tondũ nĩ akĩrĩtunyana itũũra rĩu 18 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Akisa akinya harĩ Othinieli agĩkĩmwĩra ngoro ya kũhoya mũgũnda agĩkĩmwĩkĩra ngoro ya kũhoya mũgũnda harĩ ithe Akisa agĩgĩcoka akiuma igũrũ rĩa ndigiri yake akĩrũgama na Kalebu akĩmũria atĩrĩ ũbatairio nĩkĩ so mũirĩtu ũyũ nake akĩrora mũirĩtu mũcanũku ũyũ Akisa ũyũ wa Kalebu agĩkinya hakĩrĩ mũthuri wake mũndũ ũgĩtwo Othinieli mũndũ ũgĩtwo Akisa agĩkĩmwĩkĩra ngoro ya gũgĩthiĩ gũkĩhoya mũgũnda oro nake harĩ ithe mũirĩtu mũgĩ ũyũ nake agĩgĩthiĩ agĩkĩcuhũka ndigiri-inĩ yake agĩkĩũria mũndũ ũgwĩtwo Kalebu agĩkĩmuona agĩkĩmũria ũgĩbatairio nĩkĩ 19 agĩkĩmwĩra ngwenda ũndathime na rĩrĩ tondũ nĩ ũhete bũrũri wa mwena wa guthini ningĩ ndagũthaitha ũhe ithima cia maĩ nake agĩkĩmũhe kũndũ gwa ithima cia maĩ rũgongo igũrũ ona kĩanda-inĩ hau igũrũ noti arakiuga ndathima agĩgĩkiuga ndathima ũguo nĩ gũkiuga atĩ rĩu nĩ ta mũciari wake ona gũkĩthengia kana mũciari wa mũndũ agĩkĩhe mũndũ kĩndũ agĩkoragwo nĩ kĩndũ gĩa kĩrathimo arakĩmũhe hĩndĩ ciothe ona hĩndĩ kũheo kĩndũ nĩ mũciari agĩkũheaga gĩta kĩrathimo ũguo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Othinieli agĩgĩthiĩ ho na agĩkĩheo igai rĩu rĩake ota ũguo mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Akisa akĩmwa device ĩrĩa gũgĩthiĩ gũkĩhoya ithe agĩkĩmwĩra ngwenda ũkĩndathime na agĩkĩrathimwo agĩkĩheo nginya ithima cia maĩ na mũndũ ũgwĩtwo na rĩrĩ 20 rĩrĩ nĩrĩo igai rĩa mũhĩrĩga wa ciana cia Juda wagwatire rĩtuĩke rĩaguo ota ũrĩa mbarĩ ciaguo ciagĩtariĩ matũũra ma mũhĩrĩga wa ciana cia Juda marĩa marĩ gĩturi-inĩ kĩa bũrũri waguo o macio marorete mũhaka-inĩ wa Edomu mwena wa guthini marĩ Kabizeri na Ederi na Jaguri na Kina na Dimona gũgathithi ũguo magakĩgwetwo matũũra macio mothe ma mũhĩrĩga wa ciana cia Juda igakĩgwetwo ciothe igagĩikũrũka ũguo ciothe macio nĩ marĩtwa mothe maya ndĩragĩkuĩire ũkĩmathome nĩ maingĩ piũ maya na kuo werũ-inĩ 61 harĩa kĩrĩkĩrĩra nakuo kũu werũ-inĩ Bethisaba na Midiani na Sakaka na Nibishani na itũũra rĩa cumbĩ rĩa Enigedi na matũũra matandatũ o tũtũũra twamo 63 ĩrakiuga naho ha ũhoro wa Jebusi arĩa matũũraga Jerusalemu rĩ ciana cia Juda itiahotire kũmaingata no rĩrĩ Ajebusi acio matũũranirie na ciana cia Juda kũu Jerusalemu ona ũmũthĩ rĩu ngai nĩ augĩte andũ acio othe magĩtuĩke a gũkĩingatwo na matigage gũgĩikarania na ciana icio iguo cia Isiraeli no rĩu nacio ciana cia Juda nĩ ciaregire kũingata andũ aya a Jebusi makiume kũndũ kũu Kanani makĩrega gũkĩmaingata nĩ magũgĩcoka magĩũke marĩgĩũka o nginya hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ ithano nginya Samueli wa kerĩ kĩngũthomera nĩgetha ũkĩigue wega piũ ithano kuma haha ithathatũ gũthiĩ nginya 10 nake mũthamaki na andũ ake a ita magĩgĩthiĩ Jerusalemu makahũrana na Jebusi arĩa matũũraga bũrũri ũcio na wa Jebusi acio makĩaria na Daudi makiuga atĩrĩ ndũngĩtonya gũkũ nĩ ũndũ andũ arĩa atumumuo na arĩa mathuaga nĩo megũkũgiria naguo ũguo nĩ ta kuga Daudi ndangĩhota gũtonya kuo no rĩrĩ ona moiga ũguo rĩ Daudi nĩ atunyanire kĩhingo kĩu kĩa hinya gĩa Zayuni
na nokuo gitagwa itura ria Daudi naguo muthenya ucio Daudi akiuga atire mundu ria wothe okuhura na Jabusire ni akiambatiagira mutaroine wa mai akahura andu acio mathuaga ona acio tumumu o acio athure ni Daudi wasio athure ni Daudi na ngoro yake na tondu ucio kwiragwa atire atumumu ona andu aria mathuaga meho ri ndangihota gutonya nyumba na kia Daudi agigetuika agigitura kihingo-ini kiu kia hinya agigetua itura ria Daudi ni ke Daudi akinenehia itura riu akiriaka arirutitie miro aricoketie na thiinie Daudi agikiriria kugia na unene ni gukorwo Jehova Ngai munene wa itari hamwe nake so Ajabusi ya makiregete na itura ria ria Jerusalemu ni magicokire gukingatwo ni mundu ugwitwo Daudi agikiritunyira na agituika wa gukiriaka ringi so iyo ni chapter 15 ya mundu ugwitwo Joshua arutura kingira 16 ona riu uguo no uhoro wa magai naguo bururi ucio wagwerire ciana cia Jusufu wacukirwo mitiri warutirio Jorodani o kuu Jeriko mwena wa irathiro wa maai na ma Jeriko kuu werũ-inĩ ũgĩkĩambata umĩte Jeriko ũgĩtuĩkania bũrũri ũrĩa wĩire ma nyingĩ ũgĩkinya Betheri ningĩ waima Betheri ũgagĩikũrũka ũguo tũgagĩũka tũgĩtaarĩirio naguo mũhaka wa ciana cia Ibrahimu ithano ningĩ mwena wa ithũĩro mũhaka ũcio ũgĩthiĩ oroguo ũrorete kume rĩu nĩ mũhaka wa igai rĩa andũ aya megũgĩtwo ciana cia Jusufu na ciana cia Jusufu oronacio no gũikire ciagĩcukĩirwo mĩtĩ na nĩo mũndũ ũgwĩtwo Efraimu na rĩu nuthu ya mũndũ ũgwĩtwo Manase na rĩu magagĩthomerwo rĩu kuma haithano gũikũrũka ũguo nginya ikũmi nacio ciana cia Efraimu itigana kũingata akanania arĩa matũire Gezeri no akanani acio matũire thĩinĩ wa Efraimu ona ũmũthĩ na magĩgĩtuĩka ndungata ciacio cia gũcitungata cia gũcirutagĩra wĩra ona ũrĩa mathagwo so haha hena kamistake gekĩka nĩ tondũ rĩu ona ciana ici cia Jusufu Ibrahimu na nuthu ya mũndũ ũgwĩtwo Manase makĩheo ng'ũndũ ciao kana gĩthaka kĩao rĩu nĩ makĩregire gũkĩingata andũ aya a Kanani na nĩo maragĩtwo Gezeri itigana gũkĩingata Gezeri no akanani acio matũire thĩinĩ wa Ibrahimu so makĩraga gũkĩmaingata nĩ makĩregire gũkĩmaingata nĩ tondũ wa itũmi tũngĩkĩona itũmi ta igĩrĩ wa mbere nĩ tondũ nĩ makĩendaga thayũ matiakĩendaga mbara andũ aya ciana ici cia Jusufu ona ningĩ matiakĩendaga gũkĩmaingata nĩ tondũ makĩrĩ na ũtonga nĩ makĩendaga gũkĩnyakua ũtonga wa andũ aya a Gezeri ona ningĩ matiakĩendia gũkĩmaingata nĩgetha makĩmahũthĩre marĩ ta ngombo ciao nao magĩgĩtuĩka haha mũico biũ raini ya mũico rakiuga atĩ nao magĩgĩtuĩka ndungata ciacio cia gũturutagĩra wĩra o ta ũrĩa magĩathagwo so andũ aya ciana ici cia Jusufu makĩaga gũkĩingata andũ aya a Gezeri nĩ magĩkĩmatua ngombo ciao na ũndũ ũcio ndagĩgĩtuĩkĩte wa gũgĩkenia Ngai nĩ tondũ Ngai agĩathanĩte mũgagĩthiĩ mũgĩkĩingataga ndũrĩrĩ ciothe iria ciothe ikĩrĩ kwĩyo no chapter nini mũno tũkũingĩra chapter 17 rĩu no ng'ũndũ bado irakĩgayanio naguo mũhĩrĩga wa Manase irigithathi ya Jusufu rĩu Ibrahimu nĩo megũkĩgayagĩrwo nĩ tokĩingĩra mũhĩrĩga ũyũ wa Manase irigithathi rĩa Jusufu gũgĩcukĩrwo mĩtĩ ũũ Makiru irigithathi rĩa Manase na nĩwe ithe wa Gileadi tondũ arĩ mũndũ wa ita akĩheo Gileadi ona Bashani nacio ciana iria ingĩ cia Manase igĩcukĩrwo mĩtĩ o ta ũrĩa mbarĩ ciacio cia Tari igĩcukĩrwo nĩ ũndũ wa ciana cia Bizieri ona ciana cia Heleku ona ciana cia Isiraeli ona ciana cia Shekemu na ciana cia Heferi ona ciana cia Shemida nĩ ici nĩcio ciana cia ihĩĩ cia Manase wa Jusufu o ta ũrĩa mbarĩ ciacio ciatariĩ no rĩrĩ Zelofedi wa Heferi mũrũ wa Gileadi wa Makiru ũrĩa warĩ mũrũ wa Manase ndaarĩ na ihĩĩ tiga o airĩtu namo maya nĩmo marĩtwa ma airĩtu acio ake Mahala na Noa na Hogila na Milika na Tiriza nao magĩthengerera Eliezaru mũthĩnjĩri Ngai so nĩ tũrakĩrwo atĩ haha mũnake mũndũ ũgwĩtwo Manase ciana ciake cigĩgĩcukĩrwo mĩtĩ na ciagĩcukĩrwo mĩtĩ no nĩ hakĩrĩ na mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩyo wagĩkaikũrũka rĩu kidogo family tree-inĩ ĩyo yao hakĩrwo atĩ no rĩrĩ Zelofedi wa Heferi wa Gileadi ũcio ndakĩrĩ na ihĩĩ na tondũ ndakĩrĩ na ihĩĩ rĩu igai rĩake airĩtu ake magĩgĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgũgĩtwo Eliezeri magĩkĩmwĩra ũũ no rĩrĩ na magĩthengera Eliezeri verse 4:17-4 mũthĩnjĩri Ngai ona Joshua wa Nuni ona nene makiuga atĩrĩ Jehova nĩathire Musa atĩ ona ithuĩ tũhe igai thĩinĩ wa ariũ a ithe witũ tondũ ũcio airĩtu acio magĩkĩheo igai thĩinĩ wa ariũ a ithe wao
otaure Jehova agiathanite hinde yo waigaire ti akiheago andu anja muno no riu haha Jehova ni akiugite atiru nacio ni magakigia na igai na turi mundu yo gwitwo Zelofehadi wa Heferi tondakire na iheri wa iretu ari cio akire nao nio magiukire gukire kwi mundu ugitwo muthinjiri agikiugo na ithe ni twakire na igai ri ari ngiakihirwo ni wega na ithwe tukinengerwo igai riu ritu na otogwo Jehova agiathanite na riri fai Manase agikigwirwo ni icunji ikumi thengia mafururi wa Gileadi na Basani maria mari murimo ucio ungi wa Jorodani ni undu airitu a Manase ni magwatire igai thiini wa ariu ake naguo bururi wa Gileadi ugituika wa ihi iria ingi cia Manase naguo muhaka wa Manase ugikirutio okuu Asheri ugikinya me Mikemathu riria ringetheire Shekemu naguo muhaka ucio ugigiikuruka uguo ugikihungura mwena wa uria ugikinya kwa andu aria maturaga eni Tapua naguo bururi ucio wa eni Tapua wari wa Manase no riri itura ria Tapua ni muhaka wa Manase riri ria ciana cia Ifiremu naguo muhaka ucio ugagiikuruka oro biu na tugakirwo ugagiikuruka oro biu ugiikurukite vasi ici ciothe no haha muhari-ini wa ikumi na igiri naguo ciana ici cia Manase ona nacio ni igugika mihitia o ta maria maragikitwo na haha ni Ifiremu igakiuga atĩ no rĩrĩ ciana cia Manase itigana kũhota kũingata andũ arĩa ĩyo nĩ 1712 no rĩrĩ ciana cia Manase itigana kũhota kũingata andũ arĩa matũraga matũra macio no Akaanani nĩ gũtũra matũrire bũrũri ũcio na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciagĩire na hinya mũno makĩria ikaheaga Akaanani acio mawĩra ma hinya o ta ũrĩa ciamathaga na itigana kũmaingata biũ. So the same mistake kana ĩrĩa yagĩkĩtwo na haha kabere nĩ yagĩtuĩka gũgĩcokera haha rĩngĩ, nĩ marega gũkĩingata Akaanani aya ona ningĩ nĩ makĩmatua ngombo ciao oro rĩngĩ. Na Ngai witũ ndakĩendaga ũguo, ũguo nĩ irĩcoka ciũke gũkĩmathumbũra thutha-inĩ kũndũ kũraihu mũno. 14:14 nacio ciana cia Jusufu ikĩarĩria Joshua ikĩmwĩra atĩrĩ, ciana cia Jusufu nĩ cioka oro rĩngĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũhenie igai rĩmwe riki o na gĩcunjĩ oro kĩmwe gĩkĩ kuona atĩ ndĩkĩrĩ mũhĩrĩga mũnene nĩ ũndũ wa ũrĩa Jehova atũire tũrathimaga nginya o rĩu? So mũhĩrĩga ũyũ wa Jusufu nĩ wagĩkĩonaga nĩ mũnene mũno, na magĩgĩũka magĩgĩkora mũndũ ũgwĩtwo Joshua magĩũka gũkĩrehe complain atĩ nĩkĩ gĩgĩtũmĩte makĩheo tũmagai tũnini na Joshua nĩ ũrakĩona tũkĩingĩhire mendaga one man one shilling one vote we nake Joshua 15 agĩciira atĩrĩ, ũigue mũciri mũgĩ, ũngĩkorwo wĩ mũhĩrĩga mũnene na gũtuĩke atĩ bũrũri ũcio wĩ irĩma nyingĩ wa Ifiremu ndũgũkũigana nĩ ũndũ wa ũrĩa ũcekehete rĩ, ndũkĩhambate ũthiĩ kũrĩa mũtitũ-inĩ ũkĩyunĩre kĩrĩti we mwene bũrũri wa Perizi ona Arefaimu. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua agĩkĩmwĩra, agĩkorwo mũkĩra ingĩ ũguo mũrakiuga rĩ, mũtiambate kũrĩa mũthiĩ mũkegwatĩre mabũrũri macio gũtakĩrĩ mũndũ ũkĩmũgirĩtie, agĩkorwo mũrĩ aingĩ na mwĩna hinya, ambatai mũkegwatĩre arĩ inyuĩ, to nginya niĩ njũke ndĩgĩtuĩke atĩ nĩ niĩ ngũkĩte mũteithĩria gũkĩoya matũra macio, thiĩ mũkoya mabũrũri macio wa Perizi ona ũngĩ wa Refaimu. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Joshua acokire ciana ici cia Jusufu ciũkĩte gũgĩcomplain atĩ nĩ makĩhetwo kagai kanini nao makĩrĩ andũ aingĩ. Joshua agĩkĩmera inyuĩ, agĩkorwo mũkĩrĩ aingĩ na mwĩna hinya, ambatai mũkegwatĩre matũra macio. 16 nacio ciana cia Jusufu igĩkĩigua atĩrĩ, bũrũri ũcio wĩ irĩma nyingĩ ndũgũtũigana, ningĩ Akaanani othe arĩa matũraga bũrũri wa ituamba-inĩ mena ngari cia ita na igera, o acio marĩ Bethisheani na matũra marĩ ona arĩa marĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Jezireeli no marathumbũra Joshua. Joshua agĩkĩaria na andũ acio a nyũmba ya Jusufu nao nĩ Efiremu na Manase, akĩmera atĩrĩ, wee mũhĩrĩga mũnene na wĩna hinya mũno ndũngĩheo igai rĩmwe riki, no rĩrĩ bũrũri ũcio irĩma nyingĩ naguo gũtuĩka waku nĩ gũkorwo ona watuĩka nĩ wa mũititũ nĩ ũkũwĩyunĩra kĩrĩti kĩu na kũrĩa guothe warũma gũgũtuĩka o gwaku, tondũ atĩrĩ, ona harĩa Akaanani acio mena ngari cia igera ona makagĩa na hinya mũno nĩ ũkamaingata. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ ta kũmaririkanĩra akĩmaririkania Ngai nĩ akĩgĩte nĩ magakĩmaingata ona angĩkorwo makĩrĩ na ngari cia ita na makĩrĩ na hinya mũingĩ mũno. Inyuĩ andũ a Iburahĩmu na Manase nĩ mũragĩbatara mũgĩthiĩ mũgakĩgwatĩra mabũrũri macio kana matũra macio, na angĩkorwo wĩna irĩma nyingĩ na andũ aku mangĩgĩkorwo makĩrĩ na hinya mũingĩ mũno na ngari cia ita, ririkanagia atĩ no nginya mũgakĩhota gũgĩtuĩka nĩ mũgũkĩmaingata. Noguo nĩguo Joshua akĩmacokeirie ariũ aya kana cia andũ aya mũhĩrĩga,
wa mundu gwetwo Jusufu aria yake ari Manase na Ifremu riu agĩkĩmera agĩkorwo mwĩna hinya thiĩ mũgakĩgwatĩre itũũra rĩu ũguo mũrakĩenda agĩkorwo nĩ mũrakĩona gaka gakĩrĩ haha no kanini tũngĩkĩhiũka mbere biũ chapter 18 no gũthiĩ na mbere na gũkĩgayana mĩgũnda tũgakĩrwo atĩ nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩgĩkĩũngana ciira gĩgĩkĩamba hema ya gũtũnganwo tondũ bũrũri ũcio nĩ warĩkĩtie gũgĩtorio biũ na nĩ gwatigarĩte mĩhĩrĩga mũgwanja thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ĩtagairwo igai rĩayo nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ nĩ nginya hĩndĩ ĩmwe gũtũũra mwĩna thiaya wa gũthiĩ gũtoonya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheire mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ agĩtuĩkire wa gũgĩcharĩnji mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ mũgwanja agĩtigarĩte gũkĩgaĩrwo agĩkĩmwĩra nĩ kĩ mũgũgĩtũũra mũkĩrĩ na thiaya gũgĩthiĩ gũkĩĩgwatĩra bũrũri ũrĩa Ngai agĩtuĩte wanyu na hĩndĩ ĩyo agĩkĩmonganĩtie kũrĩa Silo na Silo nĩ kuo agĩgĩthondekete kĩgongona na agĩthondeka hema ya gũgĩtũnganagĩrwo kũndũ kũu na Silo ĩyo noguo yakĩrĩ o thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa igai rĩrĩa rĩakĩhetwo andũ a Ifraimu na kũrĩkũ nĩkuo magĩgĩthathayaga Ngai ona ningĩ Joshua kũu nokuo oronake agĩtuĩka wa gũgĩthiĩ gũkĩgomanaga na Ngai na mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ mũgwanja nĩyo ĩtakĩhetwo igai na kana nĩyo ĩtamũrĩirwo kũndũ kwayo na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ egũkĩarahũka agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ nĩ nginya verse 4 wĩthurĩrei andũ atatũ thĩinĩ wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga na niĩ ndĩmarekie mokĩre mathiĩ bũrũri wothe maũtuĩrie wega maandĩke ũhoro waguo ũrĩa ũngĩgayo na thutha wa ũguo macoke moke kũrĩ niĩ ũguo kũwandĩka wega ũrĩa ũngĩgayo nĩ kuga kũũcabĩ magakĩũcabĩ magakiuga haha he bara haha he rũĩ njũĩ nĩ cigana ũna kũrĩa kwĩ mahiga nĩ gũkũ kwĩna irĩma cigana ũna maũndũ ta macio ũguo marĩa macabĩ magĩkaga ũguo noguo Joshua agĩkĩra agĩgetha macabĩ magĩgĩthiĩ gũgĩcabĩ mũgũnda ũcio nĩgetha akĩhota gũkĩgaĩra mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ na nao maũgayanie 5 icunjĩ mũgwanja nake Juda ikaire mũhaka-inĩ wake kũu mwena wa guthini onayo nyũmba ya Jusufu ikaire mũhaka-inĩ wayo kũu mwena wa gathigathini na mwarĩkia gũtuĩria ũhoro wa bũrũri ũcio mwandĩke ũrĩa ũngĩgayo icunjĩ mũgwanjarĩ mũcoke mũndehere ũhoro ũcio mwandĩkĩte na niĩ ndĩkĩmũcukĩre mĩtĩ gũkũ mbere ya Jehova Ngai witũ agĩkĩmera rĩu mwagĩthiĩ mwakĩrĩkia gũgĩcabe kũu mũgayanie icunjĩ mũgwanja mwagĩũka rĩu ti niĩ ngũgĩtuĩka wa gũkiuga atĩrĩ we inyuĩ thiĩ haha acera thiĩ harĩa mwĩrĩga ũyũ ndani thiĩ na kũrĩa ti ũguo nĩ gũka ngũka haha gũcuka mĩtĩ na kuga gũcuka mũtĩ nĩguo tũrakiugire atĩ nĩyo system ĩrĩa yakĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩyo gũkĩditamaini kana gũgĩtua macira ma maũndũ atĩ rĩu ndaikia igũrũ ũguo inyuĩ mwenda gũthiĩ na thĩ na inyuĩ na thĩ ndaikia igũrũ ũguo okorwo nĩ ta gĩciringi kĩagwa mwena wa Kenyatta inyuĩ nĩ mũgũthiĩ igũrũ kĩagwa mwena ũngĩ inyuĩ mũgũgĩthiĩ kĩanda yarĩ njĩra ta ĩyo ya gũgĩcuka mĩtĩ na noguo gũgĩikia kura actually na mwarĩkia tondũ Alawii 7 tondũ Alawii matirĩ na gĩcunjĩ kĩao thĩiniĩ wanyu nĩ gũkorwo igai rĩao nĩ ũruti wa wĩra wa Jehova wa ũthĩnjĩri Ngai nao Gadi na Rubeni na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase nĩ marĩkĩtie kũgwata igai rĩao rĩa Musa ndungata ya Jehova yamaheire mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani mwena wa irathĩro nao andũ acio magĩgĩũkĩra magĩthiĩ nake rĩu haha ũguo rĩu nĩ gũkiuga atĩ hena mwarĩndĩ nĩ sotendi mũhĩrĩga wa Alawii nĩ sotendi tondũ acio matiragaĩrwo kĩndũ acio nĩ igai rĩao rĩkĩrĩ ũrutinĩ wa wĩra wa Ngai na ũthĩnjĩri Gadi na Rubeni nao na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase nao makĩrĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa irathĩro kana wa East of Jordan kũu nĩkuo maũrĩndĩ magĩcetorete na rĩu ndungata ya Jehova yamaheire mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani mwena wa irathĩro kũu nĩkuo makĩhetwo nĩ Musa rĩu mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ mũgwanja nĩyo mĩtigaru nao andũ acio magĩgĩũkĩra 8 magĩgĩthiĩ nake Joshua agĩkorwo athĩte andũ acio mathiaga kamera maandĩke ũhoro wa ũrĩa thĩ ĩyo ĩtariĩ agĩkiuga atĩrĩ thiĩ mũcange bũrũri ũcio wothe mũtuĩrie ũhoro waguo mwandĩke mũcoke mũke gũkũ kũrĩ niĩ na niĩ ndĩmũcukĩre mĩtĩ gũkũ ciirwo mbere ya Jehova nao andũ acio kenda verse 9 nao andũ acio magĩgĩthiĩ makĩgera thĩ ĩyo yothe magĩtuĩria ũhoro wayo makĩwandĩka ibuku-inĩ o ta ũrĩa matũũra maguo matariĩ maũgaĩte icunjĩ mũgwanja magĩcoka he Joshua kĩraro-inĩ gĩake kũu Silo nake Joshua akĩmacukĩra mĩtĩ o kũu Silo mbere ya Jehova nake nakuo kũu nĩkuo Joshua agayanirie ciana cia Isiraeli bũrũri ũcio o ta ũrĩa ciamũkanĩte so Joshua nĩ makinya akĩreherwo riboti na survey riboti
ikire ngayanie maita mugwanja nake agigicukira meteoro ario kuciro to ne kwa kihurukangaga mundu ugito Joshua gigika kana agigicuka mete na muherego muherego gikigwatira na riri uhoro ucio wa gucuka metere ni muherega wa ciana cia Benjamin wa mbira kugwirwo niguo o ta uria mbari ciaguo ciatarie naguo bururi uria wacigwirirwo kigia gatagati ga ciana cia Juda na ciana cia Jusufu Uyo turambia rugo kero hara magicetire naguo muhaka wacio wa mwena wa gathigathini warutetio o Jordan ningi muhaka ucio kakiambata mwena wa gathigathini na Jericho muhaka ucio gagiuka ugitaririe uguo iyo ni mihaka turakiugire riu marito maya no magitumbwae muno tondu tutikimoe korwo turamaragweta kundu tukiui no tukiaga gukinoga muno tukiigua atiriu naguo muherega wao ugikirutia theka ugigithie kana ugigithie Murang'a ugicoka ugikihunduka uguo riu korwo ni matura turamenya no twage gukinoga muno no riu tondu ithuĩ tutirakimamenya no tukiaga gukimakurana wega biũ so muherego migunda ĩno ĩgĩkĩgaĩrwo mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ yagĩtigarire na nĩguo itũũra rĩa Benjamin kana mũhĩrĩga wa Benjamin wa Simeoni wa Zebuluni wa Isakaru wa Asheri na wa Naftali ona ningĩ wa Dani magĩkĩgaĩrwo matũũra macio na nĩmoguo rĩu wothe twakĩgathomerwo mĩhaka ĩno yothe ya matũũra marĩa makĩgaĩirwo chapter 19 nayo ĩhana oro ta 18 actually tondũ rĩu oro nayo no gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩarokĩtĩrwo andũ na rĩrĩ mũtĩ wa kerĩ wa mĩtĩ yacukuo-rĩ wagwĩrĩire Simeoni na hau tũgĩthoma mũtĩ wa mbere ũcio wakĩrĩ wa Benjamin rĩu wa kerĩ naguo wagĩcukĩrwo mũndũ ũgĩtwo Simeoni rĩu tũgagĩtarĩrio Simeoni naguo ũguo nĩ ta kuga mũhĩrĩga wa ciana cia Simeoni o ta ũrĩa mbarĩ ciacio ciatariĩ naguo bũrũri ũrĩa warĩ igai rĩao watonyete thĩinĩ wa bũrũri wa ciana cia Juda naguo bũrũri ũcio warĩ igai rĩaguo ũkĩrigia Birishiba kana Shiba na Morada na Haga na Hazurashulali na Bara na Ezemu wagĩikũrũka ũguo magĩtarĩirio ici rĩu nĩ ciana cia Simeoni naguo mũtĩ wa gatatũ verse 10 yacukuo ũgĩkĩgwĩra ciana cia Zebuluni nacio naguo mũhaka ũcio wao ũgĩkĩambata ũrorete mwena wa ithũĩro ũgĩkinya Marara ũgĩcoka ũgĩkinya Dabe Theshethu ũguo ũgĩgĩikũrũka ũcio naguo nĩ mũhaka ũcio tũgagĩikũrũka piũ naguo mũtĩ wa kana verse 17 ũgĩcukĩra naguo mũtĩ wa kana wa mĩtĩ yacukuo ũkĩgwĩra Isakaru naguo ũguo nĩ ta kuga ũkĩgwĩra ciana cia Isakaru o ta ũrĩa mbarĩ ciacio ciatariĩ naguo mũhaka wacio rĩu ciana cia Isakaru wakinyĩte Jezireeli ke ũgagĩtarĩria ũguo kũrĩa wagĩikũrũkĩte matũũra macio verse 24 naguo tũgakĩrwo atĩ naguo mũtĩ wa gatano wa mĩtĩ yacukĩrwo ũkĩgwĩra mũhĩrĩga wa ciana cia Asheri o ta ũrĩa mbarĩ ciaguo ciatariĩ naguo mũhaka waguo warĩ Helikathu na Hali na Beteni na Kishafu gagĩikũrũka ũguo marĩtwa magakĩgwetwo oro piũ nginya 32 tũgakĩrwo naguo mũtĩ wa gatandatũ wa mĩtĩ yacukuo-rĩ ũkĩgwĩra ciana cia Naftali naguo nĩ ta kuga ciana cia Naftali ta ũrĩa mbarĩ ciacio ciagĩtariĩ naguo mũhaka wacio warutĩtio Herefu Mũgandini ũrĩa warĩ Zanaimu na gũkoima Adaminekebu na Jabireli ũgagĩũka ũguo ũgĩkĩgwetetwo kũrĩa guothe wakĩharũrũkĩire naguo mũtĩ wa mũgwanja verse 40 tũgakĩrwo yacukuo ũgĩkĩgwĩra mũhĩrĩga wa Dani ta ũrĩa mbarĩ ciaguo ciagĩtariĩ naguo mũhaka wa igai rĩaguo warĩ Zori Esitaru na Irishekemesi na Sarabini na wakĩmagĩtwo magakĩgwetwo kũrĩa mĩhaka ĩyo yothe yakĩgereire verse 49 ĩgakiuga andũ acio magĩkĩrĩkia kũgayania bũrũri ũcio magĩkĩwatũra mĩhaka yaguo nacio ciana cia Isiraeli ikĩhe Joshua wa Nuni kũndũ gwa gũtuĩka igai rĩake kũu thĩinĩ wacio na rĩrĩ o ta ũrĩa Jehova athanĩte noguo ciamũheire itũũra rĩrĩa etirie narĩo nĩrĩo Timinathu Sera o kũu bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu nake agĩgĩaka itũũra rĩu akĩrĩtũũra macio nĩmo mogai 51 macio nĩmo mogai marĩa Eliezeri mũthĩnjĩri Ngai na Joshua wa Nuni na andũ arĩa marĩ ciongo cia mbarĩ cia mĩhĩrĩga ya ciana cia Isiraeli magayanirie na ũndũ wa kũmacukĩra mĩtĩ o kũu ciiro mbere ya Jehova marĩ o hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo ũguo nĩguo ũhoro wa kũgayania bũrũri ũcio warĩkirie so gũkĩgayanirie ũguo na tũragĩthoma kaũndũ kanini hau gakoniĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua agaĩte ng'ũndũ ciothe na agakĩgaĩra andũ othe we okire gũkĩgaĩrwo igai rĩake thutha mũtheri na ũguo agĩgĩka ta ũguo nake mũndũ ũgwĩtwo Joshua agĩkĩamũkĩra igai rĩu ũguo
ota uria nake ngai agiathanite we turakiugire ati macio mothe ni magai o mundu agikiamuke o muhego kiamukira magai make otore ithio na ithio tugakiamukira mogai maitu heira tugakiheo muoyo wa tene na tene guo niguo bururi ucio agitwikire wa gukigayanwo riu ngondu ni ciagayanwo urikane koragwo the tukiumite mundu gwitwo Joshua ni akingirite Kanani na gakihura na bara na gakigaira mihiriga yothe riu o muhiriga riu ni settled aka tuhoe Mwathani thiini wa rithana Jesu Kristo ni wega ni tondu wa uguo magai mathiite makigayanagwo uni tugakimenyaga ati igai ritu rikiri oho turathime na githoro na ithi tugagitungana na igai riu o ta uria wagitwiriire uguo kiranirwo kiu giaku gia gugatorania nawe nikio tugituraga tukinyitanira nikio tuthingatithagia tuheage hinya ona uhoti oro na uugi o ta ucio wakiri nginya na mundu ugwitwo Joshua hindi ya gwakiri tuhoga kimuheaga uugi ona ithi tuheage ngiwe matuini tukiragwo turathimaga na gutwikaga wega na riigai riu ugiture ugituraga ugituthagathagiire tugakinyanira gukirigwatira na ithatu twire tugikenaga na thiini wa Kristo Jesu uria muhonokia witu amen amen we nawe wi hau na no wende gukiagwatira igai riaku maitho-inĩ ma ngai rĩrĩa tũkĩrĩirwo nĩwe ĩtĩkĩra gũcokera ciugo ici thutha wa kuuga Mwathani Jesu niĩ ndĩ mwĩhia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkĩagwatĩra igai ĩtĩkĩra kũnjiguĩra tha ona kũhonokia ona gũgĩtheria mehia makwa mothe ĩtĩkĩra kũtheria ona ningĩ kũndekera mehia makwa mothe na kuma ũmũthĩ nĩ ndatuĩka wa gwĩtĩkia narĩo rĩtwa rĩakwa rĩkĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo o rĩrĩa andũ arĩa magakĩamũkĩra magai rĩgatuĩka rĩa gũkĩgwetwo ho na niĩ ngagĩtuĩka wa gũkĩoneka uga ameni Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu ũyũ wa gwĩtĩkia mũrathime no mwĩke wega o ningĩ igai rĩake ngai wa matu-inĩ tũme agĩtuĩka wa gũgĩcemania narĩo mũrathime no mwĩke wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũrĩa mũhonokia witũ amen amen njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ chapter 20 rĩu tũroretagwo gĩtiriha gĩtĩ chapter o nini mũno na ngai nĩ egũgĩkũrathima na agwĩke wega asante sana.